Mũcemanio ũtabanirio thukuru-inĩ ya sekondari ya Kĩrĩa-inĩ na kũrehe hamwe obithaa a ũgitĩri, aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, mũingĩ hamwe na atongoria wathani wa matũra. Tarĩu ithuĩ mĩaka ĩrĩ ĩkoretwo ho, maũndũ marĩa tuonete twĩhotete kũhingia gũkũ Mathioya, no Ngai tũracokeria ngatho, no nĩ ũndũ wa ũnyitanĩru witũ nĩ tuonete maingĩ mũno magĩkĩka. Na ciugo icio no cio ikiuga ta kaunti ya Murang'a ta mũrũgamĩrĩri ũkorwo thĩinĩ wa mbunge ya Murang'a atĩ ũguo mwecimu weka gũcokanĩrĩria andũ a Mathioya, no njũria atongoria a Murang'a othe wĩra othe mathurĩtwo thĩinĩ wa Murang'a twĩtĩkĩre kwaria na mũgambo ũmwe, na no gũigĩrio na Mount Kenya yothe twĩtĩkĩre Mount Kenya yothe twarie na mũgambo ũmwe. Mamwe ma marĩa marĩrĩirio nĩ ũrĩa mangĩteithia kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio mathukuru-inĩ, ona gũtuĩka nĩ maiguanĩire atĩ ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ ũnyihĩte na gĩkĩro matũra-inĩ maingĩ Mathioya. Thirikari nene nayo ĩgatũteithia, tũkanyitanagĩra na MCAs aitũ, tũkanyitanĩra na DCC witũ, tũkanyitanĩra na andũ a ũrigiti, na tũkona Mathioya nĩ tũcenjetie. Ngwĩciria Mathioya ona nĩ gĩcigo kĩmwe ithuĩ tũhotete kũhũrana na njohi cia kũrebia ona nginya bangi na njĩra nene mũno, na nĩ tondũ wa ũnyitanĩru. Kũringana na mũnini wa komishina ũrĩa ũrũgamĩrĩire Mathioya, maabithaa a borithi na maabithaa a wathani wa matũra nĩ makoretwo makĩnyitanĩra harĩ kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ na kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ matũra-inĩ. Tuko na chiefs, tuko na OCPD hapa, tuko na assistant county commissioners, village elders. Wote tumepatia instructions wa make sure there is law and order. Morĩtie atongoria icigo ingĩ bũrũri-inĩ kũiguana na kũbanga ũrĩa thayũ na wĩkindĩru ingĩgacĩrithio matũra-inĩ mao handũ ha kũhũra ũteti ũtukũ na mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.